Uhoro wa gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ aingĩ gũkorwo marĩ athĩni kana gũkorwo matarĩ kĩndũ na magakorwo nĩ marutaga wĩra, nĩ merutanagĩria, ti andũ a thayũ, but they are poor. It has nothing to do with coincidence or it has nothing to do with coincidence. It's some kind of strategy ikoragwo ibangĩtwo either nĩ andũ fulani kana onokorwo matiũĩ nĩ strategy, but it's a certain process ikoragwo ikihappen igatũma gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ makorwo marĩ athĩni na that's how it is. I would like to give you 3 examples iria itumaga andũ makorwo marĩ athĩni na one how it is a strategy. Wa mbere, kĩrĩa gĩtũmĩte andũ makorwo marĩ athĩni nĩ gĩthomo, the system of education. Because tell me why. Tell matukũ marĩa tũkoretwo tũgĩthoma, ta njĩra gũthomithio na ũgatinda ũkĩhũrwo atĩ ũmenye ngũkũma nĩ ĩrĩ thorax. In a real life, ũndũ ũcio ũngĩgũteithia nakĩ? In a real life, kũmenya atĩ anga 1940 nĩ kwarĩ mbara ya World 2. Ũndũ ũcio ũngĩgũteithia nakĩ in a real life? On that point, this a system of education ikoragwo designetwo na igathomithia andũ andũ maikarage me busy for nothing, mageciria atĩ nĩ kũhiga marohiga, but in a real sense they are just keeping them busy, but matiraran the real issue, especially in our system of education. Hiyo ni point number 1 ile tuma andũ aingĩ makorwo marĩ athĩni, the type of education. Point number 2 is religion. Religion haha ndikĩrĩ na ũhoro wa religion nyingĩ ingĩaria na nĩ pole ũngĩkorwo nĩ ũkũhĩngĩka, but church, okay, let me use the word religion, ndige kũhũthĩra kiugo kanitha ndũkae kũhĩngĩka, but let me use dini na maũndũ marĩa ĩkaga na impact kũrĩa impactaga andũ I think sometimes nĩ ikoragwo below ku impact andũ kuma thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũgiĩki na njĩra fulani. Tũtarũ ndĩũragia atĩrĩrĩ, hau ũthiaga kanitha he thĩna ũrĩkũ hau mũgwatanagĩra ngwatanĩro, tondũ mũrĩngĩ mũkĩgwatanagĩra mũthenya ũmwe kwa wiki ũguo nĩ kuga angĩkorwo mũthenya ũmwe nĩguo mũrathiĩ kanitha kana mũgĩthiaga ngwatanĩro thikũ 6 kũu gũtikoragwo gũgĩthiĩ na mbere ũndũ. What if hau no hetĩkĩrwo hacenjio thikũ, okorwo nĩ mũthenya ũcio wa kiumia kana ũcio mũgĩgomanaga mũgathiĩ mũgagĩthoma, thikũ ici ingĩ place ĩyo ĩngĩthondekwo, okorwo nĩ ciana cia itũra rĩu cithomithagio ga training fulani, either ta gũtuma nguo, either skill ta cia computer, either skills rĩngĩ ta cia gũthondeka nguo ũguo, maũndũ ma biacara ũguo. Ngwatanĩro ĩyo kana ndini ĩyo thia no ĩtĩkĩre ũguo? Kwa njĩra nene mekuga aca, kũu nĩ gũthahia nyũmba ya Ngai, kũu nĩ ũru, ĩno nĩ nyũmba ya ihoya, and all that. Exactly, na niona ndirege, but the same place mũtongoria wa itũra rĩu kana mwana siasa fulani mũici, mũrumani, ũtarĩ na gĩtĩo, ndarĩ nginya katase, ndarĩ nginya hadafu, anonwo akĩrumana, ona kũu kanitha nĩ egũka na heo microphone arĩri hau mbere hahoyagĩrwo, arumanĩre ho, acinũranĩre ho. No rĩu hĩndĩ ĩyo ti gũthahia nyũmba, hĩndĩ ĩyo gũthahia kũu tondũ ena mbeca gũtingĩoneka, kũu gũgakinyangĩrwo na gũkoneka nĩ maũndũ ma siasa, you know politics is a dirty game. No hĩndĩ ĩyo tũga kũndũ kũu kũhũthagĩrwo na training ya gũtrain ciana cia itũra rĩu ithome kothi ta bakery, kothi ta cia gũtuma iratũ, kothi ta cia gũthondeka indo ta ici cia Maathai, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũigua andũ mauga kũu nĩ gũthahia nyũmba ya Ngai, and all that. Hindi na thĩna. Point namba ĩyo ĩngĩ, na ũtarĩ hĩndĩ ĩyo kũratuo ta institution ya gũthomera ona no hakĩrigwo hau mbere harĩa hatagĩbatiĩ gũkĩrangagwo, hakĩrwo haha nĩho mũtibatiĩ gũkinya,
guku ngiri huthirai thomai skills ici thomai horo urimi but that gucaũti andũ mekuga ĩhĩ kũu nĩ gũthahi nyũmba ya Ngai no that no mwana siasa oka kũu tondũ nĩ egũka na gĩcunjĩ nĩ ekũrumana nĩ egũcinũrana hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na thĩna. Point number 3 ĩrĩa ĩtũmĩte andũ mathĩne is the system of government kana andũ arĩa matũtongoragia. Because tell me why. Maya nĩ maĩ ma cuba. Mũtongoria ũcio mwathurire wa itũra rĩu rĩanyu ona korwo aga mirioni nyingĩ cia gũkĩiga kĩganda kĩnene gĩa gũgĩtwara macungwa nja wa bũrũri kana gĩa gũkĩrĩma aremetwo no kũigĩra anake a itũra rĩu kana yuthi a itũra rĩu handũ mangĩtahagia maĩ makamafilter makamekĩra cuba ona kama makĩthondekagwo mũthenya ũmwe wiki. Is it really possible atĩ ndagĩte mbia ciganĩte ũguo? Ti mbia atagĩte, but this is the point. The point is this is the strategy. The more you are in a need, the more koragwo wĩ raithi gũsubmit. Kuo andũ aingĩ there is that system ĩgũtũma ũtũre wĩ thĩ nĩgetha ũkahota gwathĩka. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna maingĩ ndũngararagia, but ũngĩtuĩka mũũgĩ mũno nĩ ũrĩambagia gũkũ-action. Kuguo nĩkĩo matingĩenda ũguo, ũkwenda ũtũre na thĩna nĩgetha werwo rũga ũkarũga, werwo ikara thĩ ũgaikara ũtekũria kĩũria. Otherwise the more advance, the more ũkohĩga, the more ũkamenya maũndũ noguo ũkambia gũkũ-action maũndũ na system. So it's about the strategy. And for those who are saying, hey, you know, I come from the background is a fact, but still you can't continue blaming the background ĩrĩa wokire nayo. Hey, you know, I came from a humble background and all that, na nĩ wega, but ndũngĩtũra uga ũhoro wa background, because the more you keep on saying the background, it sounds a legit reason, but still on the other hand nĩ ũteaga your energy kana ũgate hinya waku wa kũhota gũ-create solution. So instead ya gũ-create solution, you keep on blaming, and when you keep on blaming nĩ gũte ũteaga the power ĩrĩa ũngĩhota gũ-focus nayo gũ-create your solution. So those are some of the things I think they design many people to be in a poverty level. Be wise and rescue yourself. This is street education and common sense application.